Reu hatire ngaja ati kana ka miaka 8.5 kuma tauni-ini ya Maragwa kaunti-ini ya Murang'a ni kanyitirwo kia hinya ni mundu kana andu aria matari maramenyekana kuripetwo kuringana na riboti iria twamukirite ya uthuthuria wa mwiri ni ati thutha wa mwana uyu kunyitwo kia hinya ni acokire akiguthwo mutwe na kindu kiritu undu uria watumire akue hau na mwiri wake gucoka guikio githima-ini giki kiria kiri kianda wa tauni ya Maragwa. Ni araumite thakame kuma matu, kanua, manioro, na she was badly in bad status. After resort ciauma ni turerirwo ni araringetwo na kindu gitari sharp kiongo, akauno skull, na niyo irakosire gikuo giake. Second, ni arari raped. Mwana ucio arepeirwo handu agicoka guthi guikio tondu ni arari na blisters uthio, ni arari na marauga ni guikio tondu ndaranyuite mai, mahuri matirari na mai, na still ni mararutire particles cia irio uri arite, koguo ndanyuite mai. Mwana ucio ni guikio aikirio. So ndapil kwi thirikari bodies ciothe ihonge ciothe iria cikona thirikari cingurira justice ya mwana uyu. Nyina wa mwana uyu Florence Wanjiku wa Maitha augite we ni aiganirite na maumirira ma uthurimi wa mwiri guku akihoya kihoto kia mwana wake gikinyanire. Usamagire utwegere thigari ni tungiakorire kaundu kuga gikika. Ithuĩ 24 hours tutioi. Mwana alikuwa reportwo in case to na Maitha. Ati he mwana wora immediate effect thigari ni cikora drofa igatwana nginya haria mundu accident iyo yakikira na immediately makabili investigation hau uguo niguo twenda kuhinyiriria. Kamanda wa borithi kaunti-ini ya Murang'a Benjamin Kimwele augite ona gutuika borithi matire maraikia ngono mwikuirwo wa njuragano ino ni mararumirira ndeto ino na kinyi. We are going to cooperate with the community there and ensure that those people are brought to book. So far no arrest, but we are following up. We have some lead and we may arrest somebody. Aikari ni mahoete ngwataniro cia kuruirira ihoto cia umundu o hamwe na ihoto cia atumia na tuiretu kuingirira na gwetha kihonia kia ndeto ino. Ngatho nyingi ni kuri media kuma gwi Kameme. Ona tungikorwo tutire na security Maragwa ni tunyitanite na tukagoca Ngai makiria ni andu a ngatheti na Kameme ni uria marekire tondu kihoto kia mwana witu ni turagite. Thigari cio igite tutikahure mbica ruwi na ni turakena tondu Wambui oka twahura mbica undu uyu ni uramenyekire kundu guothe. Ni makomithitie gwikururia kwa maabitha a ugitiri hari uthuthuria makiorota njuragano ta ici ni ciongererekete ica ikuhi andu nginya athuria kunyitwo kia hinya na uici kuongerereka na gutire ikinya monaga rikioyo. Thutha wa nyumba ya Eliza wa Maitha kwamukira rivoti ya postmortem ya kunyitwo kia hinya na kuragwo kwa mwana uyu, riu maitho mothe merekeirio honge-ini cia ugitiri gutigirira kihoto kia mwana uyu ni giakinyanira. Wakiigwa kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Maguru. Ritwa riakwa ni Sarah Wambui wa Mwangi.